Ungiriganirwo ni kiria gigutuirie na haria wetirwo ni Ngai na uthinjiri Ngai uria wakurathire ugitwo Saimo nyugatuika ngombo hindiria Mika yokire ri erire mundu gwitwo Ahabu atiriri nuona wathie ndugicoka niguo ona ndironire Aisraeli manyagite weru-ini niguo matari na mumathi akira Joseph atiriri ithe ndigukwirite niguo mundu uyu danyendagira wega takiguo riauga andu aringe njigireire moko ri na ringe mokite ti kurogwo ni kurega Ngai wa ma ni gukirira kigongona ni kuriganirwo ona tungitonga kwi maru tutangirumira Saimo mundu ria watukinyeire mai ona tungitwara Range Rover mari ari testi mundu ria watukinyeire mai tutingemunina gakiuga atiriri muru wakwa menya kuriganirwo ni kirira giakwa mathani makwa ri ta meikaragirie ngoro-ini yaku o wega ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa na muthikiriria wakwa na subscriber wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K gakunyita ogeni muthenya wa umuthi o mundu kuria ri webe guku Kenya inywa mwi diaspora ni ndimwiraga ni ndimwendete muno na ni muheaga hinya muno rire ndona mugi comment mukinjariria mukirorera ngaigwa ndina hinya ngahota kuroka haha muthenya ungi. I love you so much na Ngai amurathimage mawira-ini manyu mothe ndina uhoro mwega muno wa gikeno na mugeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na director wa Tayari ni agenagia tondu ni igwaga kiriro kia mafans maya makwa na he andu makoretwo makimuhurira thimu kuma na guku Gulf na magatuhurira na ngime guku makauga Saimo he hindu atwendagiria broti cia raithi na mutirega gutwenderia na riu broti cio ni nyoneku citikoretwo cikionekana no riu ni cironekire he mugunda turonire na broti ici director aranjira mama Masaimo ona ngurite mugunda uyu goro andu aya ngumenderia mugunda uyu ciringi 99,000 Kenya shillings ne kuririkana hedira ndendirie broti rita ria mbere ndamwenderie broti cia beiteyo 99 na broti cio citiararire na wari mugunda ikaitha twatharanirwo tharo ruyo naguo ni muoneku 99 mugunda uyu wi haria Kithioko twahituka Kithioko he handu tutaka kwa Muthos hau niho mugunda ucio ri o ndagika nyinyi kuma barabara-ini na kundu kuria ni kundu kwega muno tondu kwina maundu mothe 99,000 Kenya shillings hey you can muranyita uguo na wenda kuriha na installment wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no ruwariha na installment ri ne hakuongerereka ka interest ka 20 uguo kuriha 20 mieri 6 ndirekire mathabu ndona ati wigirira 50 mbeca ici citigare 70 uyu urihe na mieri 6 urihaga 11 o mweri nduri na kindu gia kwigwatia riu ni ndamurehera broti cia raithi na ciena title beyo ni hamwe na title hatire kindu kingi kuongerera hurai na mbe ici citikaraga na ici citiraraga ni uguikara hau ugi ati ni ngahura thimu next week mando gacikora tafohure obuka ya mauge wigirwo hura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 999909 kanona ni no hurire na 0724 33 3313 twaranirie gutumire mapu yeho already ni njore mugunda ni mugayanie ucagure kia kirio kwenda no rihe okorwo wi diaspora ndi ha ni undu waku ngagutumira title nginya kuri ori ona agreement ugusainira thimu-ini mwe karibu sana wa mbere njokerie aciari aria makoretwo matwihokeire ciana ciao ngatho iria ciroka guku tugakorwo tugishiruta uhoro wigie video shooting and video editing uhoro wigie videography photography filmmaking maundu macio mothe na ndirakwirire guku gwitu ni marakena muno tondu moka guku gwitu ni marauga atiriri guku tutiratinda tugifundithio maundu unnecessary tutiratinda tukiandikithio notes tutakahuthira turamonia skills maundu practical okorwo ni kamera taru nio maranjoya haha amu wao nio marashuti video no murona ngika riu mundu ucio ni amenyete kuhuthira kamera na akamenya gwika editing na akamenya kuhuthira indo ta ici ni thimu tirona ucio ni undu mwega na mwana ucio tete atikarite miaka guku mwana uyo kiuma haha riu hari agathie ndagathie gwetherera ati nguthi kwambiriria ku nguthie kwamba gwika refreshment ku nguthie ku asha ni uma haha ona akorwo ni handu agathie wira agathie andikitwo tondu maundu macio ni amenyete wega ni amenyete kuhuthira kamera ciothe tukamuonia kamera cia gikiro kiiguru ni amenyete gwika kindu ta podcast ni amenyete gwika live streaming na ndirakurire skills ici turamahe kana kothi no turamahe ya videography na photography na video editing cina
shina opportunities nyingi muno thini wa society ĩrĩa tũratũra. Makanitha nĩ marabatara andũ a kuoya video, mabiacara nĩ marabatara andũ a kuoya video, andũ a gwĩka content ta ithuĩ nĩ marabatara andũ a kuoya video. Mũndũ agĩka occasion yothe, either nĩ ũhiki, kamweretho, ũthoni, mathiko, kĩndũ o gĩothe, gũtirĩ handũ ũtarabatara video. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ wĩna kothi ĩno to nginya wandĩkwo. We mwenyewe no kamera ũkũgũra, wĩyandĩke wĩra, wambie kwĩnjia advertisera platform-inĩ ciaku. Nĩ njoyaga video na nĩ hũraga mbica, ndũkahũta. Na to ũguo wiki, demand iko juu sana. So ũngĩũka gũkũ gwitũ nĩ tũgũkuonia maũndũ macio mothe na nĩ tũgũkũrora wega. Okorwo nĩ anake arika inini na airĩtu no tũkũmarĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 3313. Muko karibu sana. Nĩndamũnyita ũgeni oro rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũhete. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna surprise for you because nĩndacererwo nĩ mũthuri wĩ haha, mũthuri mũrata wakwa, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma wone ngĩ invite mũthuri ũyũ gũkũ nĩ tondũ Ngai nĩ amũhũthagĩra na njĩra nene mũno makĩria kũgerera kiugo gĩake, na niĩ ana ndathima na njĩra nene mũno. Ngathikĩrĩria ũguo akĩhunjia, ngathikĩrĩria akĩheana kiugo kĩa Ngai, ngathikĩrĩria akĩgathĩrĩria wĩra wa Ngai, ngakenio mũno nĩwe. Na tondũ nĩ ndamwĩrire niĩ ingĩthiĩ nyone kĩndũ kĩega kana nyone mũndũ wĩna Ngai ndikaga kũmũrehera gũkũ. Nĩkĩo ndĩmũrehire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai akorwo agĩtwarĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ ahũthĩkaga nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Ũguo ngakena mũno nginya nĩ gũtĩa mwĩto wakwa, tondũ nĩ ngĩũĩ tondũ mũthuri ũngĩkĩoneka oro ũguo mũreciria. Ũguo rĩrĩa ndona nĩ etĩkĩra gũka na gũikarĩra gĩtĩ kĩu ngacokeria Ngai ngatho, na nĩ ngwenda rĩu ndĩmũnyite ũgeni. Asante. Karibu sana. Ndungata ya Ngai. Asante sana Saimo. Nĩguo. Ngekena mũno. Alright, ndakena. Nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ gũcererwo nĩwe. Na niĩ nĩ nyendete ũtungata waku mũno. Asante. Reke ngwĩre ũguo. Ndanyiha. Na no ndanenda rĩngĩ ũke gũkũ rĩngĩ, no ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩire. Ihinda rĩa Ngai riuma rĩrĩ. Na rĩu tondũ nĩ rĩagĩkinya rĩ, wĩ karibu sana. Asante. Na nĩ ngwenda ũkĩambe ũgeithie eroreri aya aitũ. Nĩguo. Kuma hau nĩ njũĩ roho wa Ngai nĩ agũteithia ũrĩa tũgũthiĩ. Asante sana. Nĩguo. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa tabarĩra ĩno kana gũkũ gwa Saimo. Ngũkũnyita ũgeni ũke tũgane nawe mũgate wa Ngai. Nĩ njũĩ ndũkuma ũtheri, nĩ harĩ ũndũ Ngai agwĩka na harĩ mũtũrĩre ũgũcenjia. Ngai twakũrathime ũgĩikara hau. Gũkũ nĩ kwega na gwĩkwega ũguo tondũ Saimo nĩ ũndathimaga mũno na wĩra ũrutaga nĩ wĩra mwega. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte kũhetũkĩra mũtambo waku. Amen. Angĩ makahona. Nĩguo. Na angĩ maũndũ mao magacenjia. Nĩguo. Ngai arokũhe hinya. Arogũtũrĩria mũtambo ũyũ. Nĩguo. Na ũgitagĩrwo nĩ Ngai. Amen. Asante sana, nĩ ndoka. Nĩguo. Thengiũ mũno tondũ nĩ woka. Na niĩ rĩu ndĩrenda gũkũnengera rũa. Ũrĩa Ngai agũtũteithia nĩguo tũgũthiĩ. Ora ũguo. Nĩguo. Ũkĩre eroreria aitũ kĩbaye marĩtwa maku ũguo. Nĩguo. Umĩre kana wĩ bishofu kana wĩ maũndũ macio mothe rĩu tũthiĩte ũguo. Niĩ njĩtagwo Reverend Harrison. Nĩguo. Na hunjagia kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Nĩguo. Na hunjagia ndĩtigĩrĩte Mwathani nĩ tondũ nĩwe wanjĩtire. Nĩguo. Nĩngenagĩra gũkorwo ndĩ ũthamaki-inĩ wake. Amen. Marĩtwa marĩa metanagwo gũkũ kaingĩ nĩ mega, no ũngĩnjĩtwo mũtungatĩ no ngũiganĩra. Nĩguo. Angĩ mananjĩta bishofu, ona angĩ twanahĩtanĩria marĩtwa macio, no ngaigua tu gwĩtwo rĩtana-inĩ rĩa ũtungata nĩrĩo rĩega mũno, nĩ tondũ ranki tũgacitiga gũkũ. Very true. Kũrĩa matu-inĩ tũgathiĩ na mũndũ na rĩtana rĩake. Wetirwo ũtungatĩte Ngai atĩa. Nĩma. No kahurũka ũhana atĩa. Very true. Ngai amũrathime. Amen. Ndoka Saimo mũthĩ ngĩenda kwaria ũhoro ũkoretwo ũkĩngia mũno. Ũhoro wa kũriganĩrwo. Nĩguo. Na ndĩraririe ciugo mũthenya wa Sunday kanitha-inĩ gwitũ. Nĩguo. Ngiuga atĩrĩrĩ. Kũriganĩrwo rĩ. Gũtũmaga bũrũri ũgĩe thĩna. Kũriganĩrwo. Okay. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa bũrũri rĩ, tũtingĩaria ũhoro wa bũrũri wa Kenya tu. Nĩguo. No na kũriganĩrwo no kũrehere na bũrũri wa Kenya thĩna. Nĩguo. No mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa bũrũri wa mũndũ kĩũmbe. Okay. Bũrũri ũrĩa wĩtagwo Reverend Harrison. Okay. Na maũndũ make we mwene. Bũrũri ũrĩa wĩtagwo Saimo. Nĩguo. Na maũndũ make we mwene. Nĩguo. Nĩ tondũ ũngĩriganĩrwo nĩ harĩa mwagĩrĩire kĩrĩko na Ngai. Ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa ũraigua
na andu angi mako divert niguo makurute bururi-ini waku ugatuika ngombo bururi ungi. Okay. Noguo niguo andu aingi mahuana. Ni mariganirwo ni haria marutanirie na Ngai, kirikaniro kiao na Ngai, muthinjiri Ngai uria maigirire moko, urathi uria warathirwo, makiriganirwo. Tareke ngwe karugano, Saimo. Niguo. Mundu gwitwo Jusufu ri. Ari mwite. Niguo. Na ari munini muno. Ona ifakti ari ngombo ya ariu anyina. Okay. Tono wa matwaragira irio. O magathi makarute wira, we matwarira irio makari. Niguo. We agacoka mucii, makiriganirwo. Ni ati muru wa maitu munini ri, ni ari utungata. Atutungataga naguo. Niguo. Ona ari o munini. Makiriganirwo, makimwendia. Makimuigwira uiru. Tareke ngwire. Mwamwetheire kiria mariganirwo arutaga thiini wao. Madakwira. Goco mwathani. Amen. Riria kwagire ngaragu muno, makihuta muno, niguo mathiire niwe wamahire gya kuria nima na akia mabũrũri mangĩ irio agoco mwathani ũngĩriganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩgũtũirie na harĩa weteirwo nĩ Ngai na ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wakũrathĩire ũgĩtwo Saimo nĩ ũgatuĩka ngombo niguo arogoco mwathani amen ndoka tũthome maandĩko nawe tondũ ndikwenda gũte mahinda niguo thĩinĩ wa thimo ithatũ ukihumburia gyaku ri angĩkorwo nĩ gĩgũthoma ri niguo ũthomere thĩinĩ wa thimo ithatũ ri thomera thimo ithatũ ri twambĩrĩrie hau ĩmwe hatirĩ na thĩna thimo ithatũ ĩkuga atĩrĩrĩ nĩ ũyũ ndorete ho thoma ho iyo thimo ithatũ kwambĩrĩria ĩmwe kauga atĩrĩrĩ mũrũ wakwa menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa gina mbere Saimo ngoro yaku ta nĩ ikaragĩre maathani makwa o wega nĩ ikaragĩrie maathani makwa o wega niguo gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mũndũ arera amwĩra atĩrĩrĩ Saimo menya gũkariganĩrwo niguo hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩruta Israeli werũ-inĩ amerire atĩrĩrĩ bũrũri ũrĩa ngũmũtwara rĩ wa Kaanani rĩ niguo mũtikanathathaie ngai ciao nĩma ona mũtikanarĩanĩre nao ona arĩ ao niguo ona marĩ athaka niguo mũtikanamahikie nĩma tete Ngai ndoĩ nĩoĩ Simon rĩu Ngai akiuga mũrũ wakwa menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa niguo ngoro yaku rĩ ta nĩ ikaragĩrie maathani makwa o wega niguo nĩ kuga kwĩ maũndũ mangĩ mangĩũka wone tarĩ mega matũme ũriganĩrwo niguo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩyumĩria nĩ kũrĩ arata mangĩyumĩria makũrute Ngai-inĩ niguo nĩ kũrĩ ũhoro ũngĩrathwo gũkũ social media wone ta ũtarĩ Ngai wa ma agoco Ngai nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩyumĩria akũhe maũndũ wone mũnabii ũrĩa wakũrathĩire atĩ Simon ũgathiĩ kũnene ta atarĩtie niguo agoco mwathani ndikwengũhe rũgano rwa mũthuri wetagwo Ahabu narĩ na anabii ake aingĩ biũ na rĩrĩa ametire athiĩ agatunyane gatũũra gake rĩ mamwĩrire ta wĩthiĩre tondũ Ngai nĩekũneana bũrũri ũcio moko-inĩ maku no marĩ maheni nĩma agoco mwathani akĩriganĩrwo nĩ kĩrĩko kĩao na Ngai ai mũndũ gwĩtwo Josafatu akĩmũria atĩrĩrĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũtigaru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtigaire etagwo mũnabii Mikaya no ndandathagĩra wega agoco mwathani ndandathagĩra wega ona tũngĩmwĩta agũka uge mũgarũ na ũrĩa aya aingĩ mauga Josafatu akĩmwĩra ta mwĩre okay atũtuĩrĩrie kwĩ Ngai tũigue kana nĩakauga wega Saimo mũrũ wakwa menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa na ngoro yaku rĩ ta nĩ ikaragĩrie maathani makwa o wega niguo ndakwetire Saimo nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩtũngana nake oke ahunjie wone ta ũtarĩ Ngai wone ta ũtamũĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Athamaki Ngai matu-inĩ nĩ arĩ na mbara na Ahabu akĩĩta gĩikaro kĩa matu-inĩ maroho ũngĩthoma maandĩko nĩguo maugaga maroho magĩtwo araika roho mũkĩyumĩrio kiuga atĩrĩrĩ niĩ no hote kũhĩngĩca Ahabu niguo roho ũkĩra Ngai niĩ no hote kũhĩngĩca Ngai akĩũria atĩrĩrĩ
ungehota kuengesha Ahabu atia akimatere no jihoria nabii yake roho muru wa maheni mamuhenie igetha tumunine niguo agocwo mathani. Amen. Riria mundu ariganirwo ri ni kuri maundu meyumiragia makamunyita migwate na niguo andu ingi mahana nginya umuthi Saimo andu ingi marutitwo Ngai-ini ni arutani mekwo social media ni anabii mekwo marathite maheni makamuruta Ngai-ini wake akariganirwo ni roho wa ma akariganirwo ni Ngai wa ma akariganirwo ni kirikaniro niguo kiaona Ngai mandiko magwaga atiriri hindiria Mikaya okire ri erire mundu gwitwo Ahabu atiriri nuona wathie ndugicoka niguo ona ndironire Aisraeli manyagite weru-ini niguo matari na mumathi akira Joseph atiriri ithe ndigukwirite niguo mundu uyu ndanyendagira wega ta kiguo riauga no akimura atiriri we wenda guthie thie no ndwika atia Mikaya ugire ati mundu gwitwo Ahabu ugire atiriri muthuri ucio munathi anyitwo ahingirwo handu haria horu muno na heo iria njoru na heo nginya mai maria moru o nginya riria agacoka. Mikaya akimwira atiriri angikorwo ni ugacoka ti Ngai wanjariria niguo kiria gakwa ndiuragia ni atiriri ni ndungata cia Ngai cigana tuhingirithetie ni kuriganirwo kuria twariganirwo ni Ngai witu wa ma tugaciheithia ruo tugaciohithia thero njuru no ti ati uira wa ma ititwirite horo wa ma no igatwira uria tutangienda ni tondu rimwe mundu ni akinyaga Saimo akenda kwihumba wega no ti Ngai akenda kuria wega no ti Ngai akenda gutwara ngari njega no ti Ngai ni kuriganirwo andu ingi mariganirwo makauma Ngai-ini wa ma makauma muthenjeri ni Ngai wa ma makarega urathi wa ma magokirira ndungata ona riu andu ni ariganire ni meheretie mathani ma Ngai ngoro-ini ciao matimaigite wega thoma Saimo gikauga atiriri thimari magakuongererithia uraihu wa matuko gutia mathani ma Ngai o wega niguo gugakuongithiriria magakuongerithiriria uraihu wa matuko gugakuingiriria gutura niguo andu aingi Saimo umuthi marathinika ni tondu ni maregete kirira kia Ngai ni mokiriire anabii ni mokiriire horo wa Ngai mathani ma Ngai makaga uikaro thiini wao magatwika andu arengere matuko nikio rakora mundu Saimo agocwo mathani andu aringi njigireire moko ri na ringi mokite ti kurogwo ni kurega Ngai wa ma ni gukirira kigongona ni kuriganirwo andu aingi mariganirwo ni Ngai uria wamarutite bururi wa thina akimahe mamatho magiuka magicenjia na makenyitwo ni mirimo kanze kimaria hypertension ikimaigira sukari ukiingiha mathire makiingiha andu acio makiingirerwo ni ruo ni tondu mandiko marauga atiriri hindi ria ugatia mathani makwa ri no maige wega ngoro-ini yaku ri ni ukaingihia matuko magutura thina Ngai akuhete ugiture miaka mingi ugiture miaka thayu ati uture miaka mingi na uikarage ona thayu thomera thaburi 105 thaburi 105 thomera thomera 105 tikuhoreru niguo ucio niguo uri urandia thiini tikuhoreru nyambiriria ki tambiriria thaburi 105 oi thomera kamwari ga 14 eho 14 gakauga atiriri 15 na 16 okay ndarekaga mundu ona umwe ndarekaga mundu ona umwe amanyarire ona kuri athamaki aruithirie na undu wao atiriri acio ni andu a Ngai aria matwaririe ciugo ona nie muthenjeri Ngai Harrison ni ndi muthenjeri waririe ciugo imuoyo nigetha ngatwika nie no ndiganirwo Saimo ameni Ngai amen nie ne njui onokorwo kene kigiki gia Saimo nigiguthie muno na nigithiete ri ni hari muthenjeri Ngai watungania nake agikwatere Saimo Ngai ena bata thiini waku thio kamutungate mandiko makauga atiriri ndarekaga andu acio mathenio niguo ona tungitonga kwi maru tutangirumira Saimo mundu ria watukinyeire mai ona tungitwara Range Rover mari ari test mundu ria watukinyeire mai tutingemunina ni tondu ni Ngai wa mwathite atwaririe mandiko make makauga atiriri ndarekaga mundu ona umwe amathinie ikuruka akauga atiriri akoiga tigai kuhutia andu akwa aya njitiririe maguta anabii acio akwa ri
menyai mumeke uru ati akoiga we mwene tigai kuhutia andu akwa aya njitiririe maguta tigai kuhutia ndungata ciakwa iria cia murathiire here mwe Ngai arire mandiko macio ni tukumathoma haha ri thini wa Zakaria ri hindi mwe Ngai akira Isaiah atiriri niguhonokia Jerusalemu nigumihonokia nie na nigugakorwo kwina thina kuri andu aria magakorwo magiukira Jerusalemu tondu ngakira gicinga giakwa thini wa Juda kihana tari kithini wa matia ma ngano na ningakana muno na andu aria ciothe igakorwo irigicirie Jerusalemu ri ningacimakia ona mbarathi ciao ningaihahura niguo Saimo nega hahura ginya barathi irahoke na cihaicire nega mamakia mahane tandu matugugite maragio maundu matu Ngai atere Saimo niguo akaga tigana ina yakwa njitereirie maguta ona nabii yakwa ene ciuria ngoretwo ngiyuria Saimo tondu ndungata cia Ngai umuthi ri irarie ciena guoya niguo stikarumo itigokererwo niguo andu aingi mitambo yao o mundu agia na likes na agia na followers aingi kindu kia mbere kunina nyathijiri ni kuruma thijiri ni anabii ni atiriri Saimo mumetire ndoi ni marehia nioi mumamurire ndoi ni marehia nioi ile itwiro tiri yake niguo no wa mana no wa maheni tithio tungitwa cira no gitwa cira atithwe ati menyai kuhuti akoiga atiriri andu acio kwanjitiririe magutari tigai kumahutia tigai kuriganirwo ati bururi ungiaga muthenjeri Ngai ningawitira ng'aragu riria mugokirira nabii ri ningetira bururi ng'aragu na niguo arauga niguo thoma ninge agit thoma 15 tacoke 15 arauga atiriri ikauga atia akoiga tigai kuhutia andu akwa aya njitiririe maguta tigai kuhutia andu akwa aya njitiririe maguta anabii acio akwa ri menyai mumeke uru taraka ngoria Saimo mundu ya wanoka haha ri mutambo-ini wa Saimo ri atindikitwo ni ruo ri na bara nene ri mundu ya wamuhaturire etagwo Saimo niguo agocwo mathani amen mundu cio ngiriganirwo ati ni mutambo-ini wa Saimo ndahoire uteithio ndimwire ni biru ndimwire ni bara Saimo akinjitanira akinjigirira mugambo-ini ngihatuka angiriganirwo ecirie ati ni akahura mutambo wa Saimo no agakua amen amen tondu kigongona kiria kiamwaririirie hindi ria ri muhatike hindi ria ri na ruo gietagwo Saimo ni kwari anabii metagwo Reverend Harrison ni kwari anabii angi bururi uyu ni kwari itonga na itiamuhaturire no kigongona kiria kiamuhaturire riria akariganirwo nikio akioera moko na bara no gikamunina na ndakahota kuhatuka niguo agocwo mathani amen akiuga atiriri muru wakwa menya kuriganirwo ni kirira giakwa mathani makwa ri ta meikaragirie ngoro-ini yaku o wega ona ni Reverend Harrison o muthi ndirahunjia mutambo-ini wa Saimo ikigakinya handu ndiganirwo mutambo uyu no handathimire nyambie kuhura Saimo no kuri undu iguru rigeka ria kunjokia thutha agocwo mathani andu aingi mari thutha mena nyota na ng'aragu ti kurugwo marogetwo nio mokireire kigongona kiria kiamaigireire moko kiamahaturire no Ngai akauga atiriri andu akwa njitiririe magutari na haha kauga atiriri Reverend ninge ageitira bururi ng'aragu agikenina mwehoko wothe wa irio ni kuru andu aingi maracangacanga marorura Saimo ti kurogwo mari aroge ona ingi mokaga tukameka deliverance ti aroge ni kuriganirwo mariganirwo ni kirikaniro kiria marikanire na Ngai kiria marire mbere ya muthenjeri Ngai niguo to nginya korwe na makanjo aca niguo ndakurege kini kigongona muthuri murata wakwa witagwo Buzi niguo tuga kunja nake handu mwira Buzi hatire kindu kiega ta guikara we mundu tari muriganire niguo ne iriko ciaku na mundu aya
sio ngai itorogocwo muthuri na mutumia ria makariganwo ni kirekaniro kiao gia kihiko kiu no guthira githiraga nima ciana ikaria ruo ciana ikanyaririka irathoma igatuika ciana itangithoma hindi ria mucirikari ganirwo ni kigongona kiria kiamuratheire kigongona kiu kimugarukaga gikamwitira ngaragu no yage gukoreria mbia no ikoro ya murimo nima thomera maandiko ringi njokerere hau juge atiri ndakwira atiriri thina uria munene twinaguo ni kuriganirwo tugokirira ndungata cia ngai tugacitwira cira na ndungata cia ngai toiri irahunjia kanitha-ini ndagona Simon ni ndungata tondu hena andu manahonokera moko-ini make hena andu manarathirwo moko-ini make hena andu manahonera moko-ini make makiriganirwo na wene no makona ruo niguo. That's a fact. Very true. No makaga mwihoko wa kuria ni makaga mwihoko wa makumbi niguo. Thomere 15 na 13 15 kauga atiriri akoiga tigai kuhutia andu akwa aya njitiririe maguta tiganai na andu akwa aria nie Jehova njitiririe maguta anabii acio akwa ri anabii acio akwa menyai mumeke uru menyai mumahutie riu ninge agitiriria agitira bururi ngaragu agikenina mwihoko wothe wa irio ni bururi etira ngaragu bururi ucio witagwo Simon bururi ucio witagwo Reverend Harrison ri bururi ucio witagwo weri hindi ria wahutia kigongona kiria gia kuniniire ruo kiria gia gukiririe kiria ngai ekagea matu-ini etagira bururi ucio ngaragu na kauninira mwihoko wa irio kumbe makanyara migunda yaguo ikaga umithio ciana ikanyaririka niguo. Thomera Zakaria 12 Ndio na wikaria Zakaria 12 Thomera Zakaria 12 Zakaria 12 Zakaria ina haria thutha ndamiona haha na haria thutha kuga atiriri uyu niguo horo uria muritu nyambiririo hau imwe uyu niguo uhoro uria muritu wa Jehova uria ukonie Israeli ati uyu niguo uhoro uria muritu wa Jehova uria ukonie Israeli Jehova ekuga owe uria watamburukirie matu mairu ona akihanda gitina kiria kirumu gia thi ino ona akiumba roho uria uturagia mundu muoyo atiriri Jerusalemu garitua ta gikombe kia ndibei iria itumaga andu othe aria marigiceirie matuguge ati Jerusalemu garitua ta gikombe kia ndibei Jerusalemu ni itura riria itheru ria ngai niguo riria we ethurire tete gutiari mangi niguo ni kwari agethurira tete gutiri andu angi mangetirwo Simon magure kamera ta ici maige ona irakendio fio haya cio nduka niguo ona ingi ndito gutukira kamera ingi ndito muno Simon no ngai agitua Simon kigongona giake githeru agikiamura niguo akauga atiriri muhutia ri wa kigongona kiu ri niguo gikombe kiu ri gagitua ta ndibei iria itumaga andu othe aria marigiceirie matuguge ati wewe ciretie na mbia ciaku na milioni ciaku ni ukagura kamera ciaku tuninire Simon ngai agitire Simon mutweta gikombe kina ndibei wothe uranyua no rigiceirie Simon anyua agatuguga kae gatia taikoga ukienda hau akienda hago gatiriri na maundu macio makahingirio Juda hindi iria Jerusalemu rigatharikirwo ritunyanwo ati marenda gutunyana ngai akauga ati mutana ritunyana ri ngagitua ta gikombe kina ndibei wona mwathie kuari mwanyua ri mugatuguga mukariyo andu aingi Simon ni atugugu tondu ni mahutetie kigongona ni mahutetie munabii ni mahutetie ndungata magaciananga na tunua twao ngai ndikuruke na hau hau gatiriri na nigugakinya atiri muthenya ucio ati ni ngatuma Jerusalemu rituike o ta rwaro rwa ihiga hari nduriri ciothe ritangioeka rwaro rwa ihiga rutangioeka ni ngatuma
ndungata ciakwa iria ciamũrathagira iria mũkagĩrĩra kĩgongona kĩu mwendaga kũnina kĩu kĩanahonia mũndũ kĩu kĩananĩrĩra mũndũ mũrwaru akahona kĩu kĩanarũa mbara ciaku kĩu ũtũragwo ũrumagia-rĩ nĩngagĩtua ta rwaro rwa ihiga rũtangĩoeka nĩgũthomeza imo ũguo kauga atĩrĩrĩ na kimuno atĩ nao andũ othe arĩa makageria kũruoya nĩ makeguraria mũno na indo ciao tondũ rwaro rũu-rĩ nĩ niĩ Jehova ndĩrũritũhĩtie nĩ niĩ Jehova ndĩrarwarĩrĩria ndiriganĩirwo atĩ thĩinĩ wa Saimo-rĩ nĩ kũrĩ mũndũ warwarĩte akaga mũndũ ũngĩmũtwara thibitarĩ mandagĩtarĩ marĩ kuo mangĩamũthondekire tũhũ no matigana no mũtambo-inĩ ũyũ-rĩ agĩũka Saimo agĩtwĩra he mũndũ mũrwaru ngĩenda tũnyitĩrĩre akĩhonera ho agocwo mathani mũndũ ũrĩa ũkageria kũnina mũndũ ũcio niĩ Jehova ngakorwo nduĩte Saimo rwaro rwa ihiga na rũritũ rũtangĩoeka na mũgeria wa kũrũnina-rĩ nĩ gwĩtihangia agetihangia mũno oye nĩ kwĩguraria keguraria mũno onacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ onacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩguo igakorwo iriũnganĩire thoma ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ akuga atĩa mũthenya ũcio ngamakia mbarathi ciothe mbarathi ciothe kĩrĩkanĩro gĩkĩrwa ngacihahũra ndĩcihahũrithie na ndũgathake na kũhahũrithia nĩ kuga atĩrĩrĩ kwamba gũcimakia atĩrĩrĩ acoke acihahũrithie take ngwĩre kĩndũ kĩramaka nĩ kuga gĩtikwĩharĩria nĩ gĩgũkorwo nĩguo kĩramaka tondũ gĩtirĩ hawĩa agocwo mathani koguo hena hinya ũngĩ thĩinĩ wa kĩgongona ũkoragwo ũtarĩ hawĩa no umĩre Ngai akoragwo kĩndũ gĩtangĩoneka hĩndĩ ciothe koguo hĩndĩ ĩrĩa mwebarĩria kana mwĩtabarĩire mũno kũnina-rĩ kĩu niĩ Jehova ndamũrire-rĩ na ngĩtheria-rĩ nĩ ngamumĩrĩra na njĩra ĩngĩ mũtoĩ ndĩmũmakie na ndĩmũhahũre mbarathi ĩrĩ makie-rĩ na ĩrĩ hahũre-rĩ ĩthiaga terĩte ĩgũrũkaga ona ĩngĩkĩgũithia mũmĩkuure nĩ kuga atĩrĩrĩ hinya wa andũ acio magakorwo meharĩrie gũtũnina-rĩ makaumĩrĩrwo nĩ Ngai matarĩ hawĩa nĩguo gĩkorũkaga kĩanda onao andũ arĩa mathiaga macihaicĩte atĩ ndũme magwatwo nĩ mbũgũigũ nĩ kuga ona matiũ marorete nakũ ona haicirĩ arĩa matuĩte twathi kũnina Saimo-rĩ makanyitwo nĩ mbũgũigũ matiũ Saimo akoragwo kũ ona matiũ yarutaga hinya kũ nĩ mabũgũga atĩrĩrĩ magakorwo mahana andũ atukanĩre nĩ wega mũno magakorwo marĩ andũ atukanĩre ndoka gũkania andũ kũriganĩrwo nĩ arĩa warathimĩirwo nĩ arĩa wakinyĩirwo maĩ tigai kũhũra thĩnjĩri Ngai tigai kũhũra arĩa mamũkinyĩire maĩ na ndauga to nginya makorwo na kanjũ he mũndũ mũtũnganire nake agĩkũhe irio angĩkorwo ndũkwenda ũkaninĩrwo mwĩhoko wa irio tigana na mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa wakũrũmĩire mũrimũ wa kũhatĩkĩte tigana nake ona angĩgagwĩka ũru ririkana nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe agwĩkĩire wega na nĩkĩo tũraga korwo ndakũigĩrĩire moko korwo ndagwĩtanĩire ũngĩathirire tene amen kũrũka hau kĩanda akauga atĩrĩrĩ onao andũ hau nĩ ndathoma akauga atĩ nayo nyũmba ya Juda ndĩmĩkũrĩre maitho no mbarathi ciothe cia ndũrĩrĩ ndĩcitue ndumumu ndathikĩrĩria nyũmba ya Juda rĩ nĩguo harĩ mũrũ wa nyina na Isiraeli nĩguo agocwo mathani koguo Ngai ndakareka andũ arĩa marĩ a ngoro yaku makũrorere ũgĩthira nĩ akamakũrĩra maitho amerekerie na kũrĩa thũ ciaku irĩ magakũrũĩrĩre Ocio mwathani wone andũ nĩ marahũka na mambia andũ angĩ ono atareharĩirie no moke Ngai ahũra mbarathi ciaku nini rĩ nĩ agacoka arahũre andũ angĩ a ngoro yaku maragia nĩ tondũ waku makena thoma ũkĩenda akauga atĩrĩrĩ nao atongoria a Juda meire na ngoro ciao atĩrĩ andũ arĩa matũraga Jerusalemu nĩo hinya witũ
ni undu wa Jehova munene wa ita ngai wao kogo magatengera makahonokia itura riria itheru o tore kigo kirauga ati ni kuri andu angi Saimo makarahururwo thutha waku utari awea riria thu ciaku ciarahuka na mbarathire ngai aciaure cimakie cine acokia gutue rwaro rwa ihiga rutangioeka na mugeria gukuoya ri nigetha guthamie ri mandiko makuga ni kwiguraria akeguraria nawe muno nito ndakahota gukunina ngai acokia atume Juda amakurire maitho amerekerie na kuria mbara yaku ri mathie magakurwirire na acokia matue gicinga ukienda ukienda hakauga atiri ninge muthenya ucio ri ningatuma atongoria acio a Juda matuike ota rugio ruiyire mwaki ruigitwo gatagati kangu theinie ona matuike ota gicinga kia mwaki ye theinie wa itea cia ngano nao ne makaria ndurire ciothe iria imarigiceirie na ndwere ciothe macinine omwene wa guoko kwa urio na kwa motho ona wa kwa motho kotangicokera ringi ningi ni muthenya ucio ri ningatuma atongoria acio a Juda matuike otarugio kwina andu Saimo ngai aigite na guku amathondekaga niguo ni tondu wa bara citu bara citu kwaga kuriganirwo ri na kuiga wega wa ngai thiini witu ri ni uri andu uheaga wira na guku ni kuri andu ngai aheaga hinya nigetha riria tugatua gukirirwo Saimo agocwo mathani no ure ndungata cia ngai muno umuthi no ure kigongona kiu muno umuthi no nduwe kwende ngai akarahura andu angi amatue tangio cigatagate kangu ciuire mwaki igoka igucine we ugeragia kunina kiria ngai atheretie na kiria ngai amurire kiria giaguteteire kiria kerathire murugwe murwaru kiria kerathire mwarigwa gite school fees kiria kerathire thogwe murwaru kiria rwirire nyukwe thibitari ndubatie gukihutia ararararara agocwo mathani ni kuri andu mekuo ngai akama tweta icinga cia mwaki gatagate kanyu mwana matia magano ona mukoro mwene hinya muno no no akamanina na mageragia kunina ngai ici amen thina mbere akauga atiriri ona matuike ota gicinga kia mwaki ye thiini wa itea cia ngano nao ne makaria ndurire ciothe iria imarigiceirie ndoka gukania andu na ndwere ciothe o mwena-ini wa guoko kwa urio ona kwa umotho taraka ngore Saimo gutiri undu mwega tha ici no kenagia andu muno ta cai jokere niguo tha ici rugere rikuo ni ya cai oro cai kuna Saimo cai kuna cai wa Saimo cai no kanyuo muno no kanyuo na anyuire anyuithania na anyuire magakungwira horo cio muno no tareke ngwire ndeciragia atiriri ni Reverend Harrison tono nani no nyuirwo na hingana ndana kinyuirwo kiuria giakwa ni atiriri mundu ucio ri ndari mundu ari atetera niguo kigongona kiu kianyuirwo ururi na kirao gitiri wega kianeka gitiri mundu kianaririria na ningi ri igithe ngai ndoi mundu ucio ni amwamurite ogwo atarie guteretha-ini gwake ri twakunguya niki ndakwira orwini omweri muthiro-ini wake ri twaruhia niki na mundu ucio anaturia mundu muoyo mundu ucio anaririria mundu murwaru kwaga wega oka wega kanini agocomathani niguo ndoka gukanania ni tutige kuriganirwo ni kigongona kia ngai witu kiana twaririria ni tutige kunyua cai mururu muno kuri andu aria manatuika andu ega ni tutige gutharia kiria kiana tutwikira uteithio gutenderia uye reke ngwire mundu mwe gwitwo Ahabu akuari niguo Morio ri niwe woire matamu wetagwo Ahazi na mariko magai magoga atiriri aromereire makinyo maithe niguo muthuri ucio kwina andu mekuo wambiriria wao kana kihumo kiao niguo ni gwika uru niguo ni andu aria mambirwo
kana andu aria mamuritwo ni uthamaki muru gwikaga uru no matikarikia wega mariko magwaga atiriri henderia Ahab arathirwo ni mugwe wa mundu umwe wa Itali ya Filisti mariko magwaga atiriri arathwo na mugwe ucio ndwerekeririo hari oriri no ni hinya wa Ngai watwarire mugwe ucio ri wa muthecire ngathikaniro-ini cia nguo ciake na haria eyoheire mucibi mariko makiuga agikiura muno agitirwo ngari-ini yake oginya gugikinya hwaini agituikana niguo nake muthamaki akianirira o andu ni matige bara na macoke kwao tareke ngwire ururia mundu ekaga wakigongona kiu ugeragia kunina muno kia Ngai ndigaga gutwara uru mandiko magwaga atiriri Ngai ndarekire thakame ya Ahab ithambirio bururi wa ugeni niguo yainukirio gwake na ngari iyo ri athikwo ri mandiko magwaga yathire guthambirio karoi-ini karia aka amaraya karia gethambagirwo ni maraya goco mathani na mandiko makauga atiriri thakame iyo yake igicunwo ni magui niguo goco mathani na kamurio ya matamuri akiambiriria kunyarira muno andu a Ngai na mandiko makauga agikigera o makinya-ini maithe mandiko magwaga akiumaga tirica-ini gake iguru akigwa niguo agikatia akigwa agietha Ngai imwe etagwo Jeroboamu ithie ikarongoria agitumana munavi ucio kana Ngai icio ikorie kana ni akuhona nake Ngai akiarahura ndungata yake gwitwo Elijah akimura taikurukai ugatungane na harekio azi umoria atiriri Israeli ni kwaga kwagite Ngai kana anavi ama nikio arekania gugethwo utwiria kwa Ngai ng'eni mandiko magai magwaga atiriri Ngai akira munavi wake thio mwire ndahona na riria azi acokerirwo ni ndungata ciake ri amuria kai mwakinya naru atia makimurahe mundu twatungana nake watuhe uhoro na atwira atiriri kana Israeli guothe ni kwaga kwagite munavi wa Ngai ati nikio tukurongoria Ngai ng'eni hindi ria tugwika uru Saimo na tugokirira kigongona kia Ngai ti ati mundu uyu wa Ngai ndoi muthamaki uyu niwe ni kuri munavi wetagwo Elijah niguo na riria acokerio horo ugiri atiriri mundu ucio akuhanaga atia na wandu yake makimucokeria akuyohete mucivi na kanju akiuga atiriri ucio ni Elijah koguo ni oi andu aria maninaga kigongona kiama niguo ti ati matiui ni kuri Ngai ni moi Saimo niguo andu aria mukagirira nabii na makameka uru ti ati matiui ni kuri anabii ama niguo agocio mwathani amen no mandiko makauga atiriri akiuga tandekeriai mundu ucio athiagirwo niguo mandiko magwaga atiriri muthamaki arekirie munene umwe wa thigari ciake na atawaraga thigari 50 niguo cithikagire Elijah na Elijah kirima-ini acio nari ejambe mwe ndakaragia muno yathie na no ta cio muthi niguo ire TikTok na kuria kungi ona na gukunja yatumwekagire Elijah amwirira atiriri we mundu uyu wa Ngai muthamaki wakwa njira wikuruke niguo hey marakara mayurire ndungata ri amerire atiriri agikorwo ni Ngai uyu muoyo uri ndungataga niguo ndugo makiuma iguru ugucine na thigari ciaku marakara ma mundu wa Ngai Saimo marakara makigongona giki yukirirwo ni andu aria wanameka wega no kinini andu matari na uru wakio niguo agoco mwathani amen mandiko maugaga thigari 50 na mwene cio macinirwo ni mwaki wakanwa ka munabii muthamaki uyu uri akirekia angi 50 na mumarori agithia agikwo taguo acio ni andu igana ria eri makua ni tondu wa unabii muru agoco mwathani amen akirekio ngi ndari na tha nao akirekio ngi na thigari ciake 50 wa gatatu niwe wayurirwo ni ugi agithia agituria maru agithaitha munabii ndungata ya Ngai ri yaikuruka irwo ni roho wa Ngai yathire kirahazi nduhona na mariko ma Ngai makauga ndokerire kwina andu mariganeirwo niguo na ndoka tu gukuririkania ati bururi uyu ni uri athinjiri Ngai ama niguo ndiria mukuriganirwo menyerera gugatumirwo ngaragu ni Ngai niguo ndiria gukirira kigongona kiria gia kurathimire niguo ni ngaragu reteta na muthiro waku we mwene na bururi waku
niguo reke tucokerere Ngai amen mandiko ma Ngai mauga mũrũ wakwa thini wa thimo ithatu menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa niguo ona mathani makwa rĩ ta nĩ wĩkĩigagĩre ngoro-inĩ yaku niguo o wega niguo ndamũtigĩra kĩririkano kũrĩ Ngai amen amũrathime amwĩke wega niguo na mũtige kũhũra ndungata cia Ngai niguo na mũtige kũriganĩrwo kĩgongona kĩrĩa kĩmwaragĩrĩria niguo Reverend Harrison no akorwo mũru no nĩ arĩ wega ũmwe niguo aneka niguo Simon no akorwo arĩ mũru no korwo wanenda gũka wĩna ruo gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩkaga mahinda no ti kuga nĩ kĩrũgamĩtio tungata niguo rĩngĩ ũkaigua ta gĩa gwĩka ũru rĩrĩa ũgũgĩũkĩrĩra niguo nĩ ũkona ruo amen tondũ Ngai nĩ atuaga ndungata ciake rwaro rwa ihiga na rĩrĩa ũkũrũhutia nĩ gwĩtihia ũretihia na ruo niguo rĩrĩa ũrarũkĩrĩra we mwene ũrenina niguo Ngai aromũrathima what God ndiuga nĩ mũigua ndũmĩrĩri ĩyo kĩngwĩre Reverend yes hau nĩ Ngai waria amen asante that was so powerful Ngai arohe ũgũco ngwĩciria nĩ muona kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩetha Reverend na kiugo kiu ona ndikwenda kuongerera ndigathũkie ngwenda ũtũhoere Reverend na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ marathimwo nĩ kiugo kiu nĩ kũrĩ ona mũndũ ũngĩenda gũgũcerera kanitha-inĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nĩ kũmahe namba ya thimũ no mere harĩa mangĩgũkora nĩ gwĩka ũguo reke tũhoane nĩguo Mwathani Jehova Ngai nĩ twanyiha mũno nĩ twagũtĩĩa we mwathi wa ũtheri ona nduma we warire matu matambũrũke wĩgocithagie namo nĩ twanyiha mũno na nĩ twahera wĩhia witũ nĩ tũkĩrĩire ndungata ciaku tũkĩrĩire igongona iria ciana tũrathima mũthamaki nĩ tũhũrĩte arĩa mana tũtuĩkĩra itugĩ tũrekere ndũgatwĩtĩre ng'aragu ndũgatũninĩre mwĩhoko wa irio kĩgongona kĩa ũthingu niĩ ndungata yaku nĩ ndahera mũthamaki niĩ ta ndungata yaku nĩ ngũkua mũtharaba wa ndungata iria ciothe ciananyarirwo nĩ arĩa mũthamaki manateithia ndahera mehia ma andũ aku ndũgagĩtũnine tũrekere mũthamaki no tũhe mwĩhoko wa gũtũũra tũtũrĩrie mĩciĩ tũtũrĩrie rũciaro tũtũrĩrie mawĩra ma moko maitũ mũthamaki na wona weka ũguo nĩ tũrĩa kũrĩ ũgocwo nĩ ndarathima ũmwe wa aya merira mũthamaki na mahera mehia mao ũrotũria rwaro rwa ihiga kũrĩ o mũthamaki ũromagitagĩra na ũromarũagĩrĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai rathima mũtambo ũyũ mwathani ũrotuĩka rwaro rwa ihiga mĩaka mĩingĩ mũthamaki ndũkanareke rũninwo na ahutia aruo meninage naruo tondũ nĩwe watuire rwaro rũrũ rwa ihiga rũgunage andũ aingĩ mũthamaki ndũkanareke rũthire kanareke rũkĩrĩrwo mũthamaki wauga atĩrĩrĩ nĩwe watuire Juda ta gĩcinga kĩ mwaki gatagatĩ-inĩ ka itĩ ya cia ngano na ningĩ ũkĩmũtua ta rũgĩo rũhiũ rwĩ mwaki gatagatĩ-inĩ ka ngũ irakana mũthamaki ũrotũria kĩgongona gĩkĩ kĩgunage aingĩ rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Ngai Mũrũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 thank you so much Reverend ũkũmahe namba ya thimũ no merire mũndũ ũngĩenda gũka kanitha na rĩrĩa wonekaga namba yakwa ya thimũ 0728 055 889 nĩgũcokera 0728 055 889 mũthenya wa rũciũ Wednesday nĩgũkoragwo kanitha-inĩ kuma thaa 5 okay o nginya ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ naguo mũthenya wa Aramithi nĩguo gũka kuo nĩ gũkora mũtume nĩguo biti no kũrathima nĩguo Ngai nĩ agwĩka wega ũkoragwo gĩthũragia 44 no ũngĩkĩenda gũkarĩ ona wahũra namba ĩyo nĩguo no tũgũkwerekeza amen nĩ magwĩka wega asante sana thank you mũno ndungata ya Ngai amen na ngwĩciria nĩ ngũbatara gũkũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩngũka tondũ kiugo takĩo tũtirĩga kũigua amen Ngai arokũrathima mũno amen na akũhe grace ya gũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio amen thank you so much Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega mũgĩe na ihinda rĩega nĩ tũmwendete mũno asante